Nĩ twacokereria nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkiuma Ngo-inĩ na nĩ kĩraka ritũ rĩa kerĩ thĩinĩ wa ithaa rĩa mbere arĩa tũgĩkorwo tũkĩmuramura magathĩti na rĩu twagĩcokeria tũkĩrĩ na ngathĩti ya The Daily Nation ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard. Tũgĩkorwo tũkĩambĩrĩria na ngathĩti ya The Daily Nation tũkĩmũrĩke mamwe ma marĩa magĩkĩrirwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Na bwana Moi tutanaikĩria rĩ, tũkũmũrĩkĩte mamwe ma marĩa magĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Ndakĩona marĩa magĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa karatathi ga kana nĩho tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ciĩgĩmainie na ndigiri ũrĩa cithiĩte na mbere gũkorwo cikĩhiũhia ngwatĩro na kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩragĩthiĩ gũkorwo gĩgĩakĩrĩria na njĩra nene mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Sakaja rĩ, akoretwo akĩhĩtahĩtana gĩturwa kĩa ũngavana gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na nĩ ĩrakĩambĩte kũrũgamio nĩ ndaigua ĩretwo DRC, Dispute Resolution Committee, na ĩkorwo ĩkĩrũgama gĩturwa nĩ ũndũ wa maratathi make ma gũkorwo akĩrĩ na ndigiri gũgĩkorwo magĩkĩrĩrwo nganja. Agĩtuĩkaga agĩthiĩte thĩinĩ wa University wa TM kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda, no ciũria nĩ iragĩkorwo igĩkĩũranio na onake nĩ kũrakĩambĩte gũkĩriga na aragĩkorwo agĩtio nĩ kamĩtĩ ĩno maũndũ mamwe marĩa agĩkorirwo agĩkinyanĩria arĩ hamwe na mbica akĩrĩ na Ya graduation, eh? Ya graduation na aragĩkorwo agĩkinyanĩria na agakorwo akĩhĩtũkia. Na hau nĩho ũrona thĩna mũnene tondũ wa rĩrĩ, ere ĩno tũrĩ rĩ, mũndũ nginya gũthondeka mbica nĩ akũhota. Angĩkorwo IEBC macio nĩmo maũndũ marĩa ĩrĩroraga kũhĩtũkia mũndũ. Thaa ici kamwe ũngĩenda ngaũni ume haha ũguo kũmĩona na ihenya. Ona kĩra mũndũ wa graphics ta Ibra rĩ, agũthondekere kanyamũ na kĩra kĩongo gĩaku ngaũni-inĩ rĩ, Nĩ ndagĩka ndũngĩra. ĩmwe. Tiguo ũhoro. Ĩno nĩ ihenya. Nĩ aragĩkorwo akĩhĩtũkio na kũrĩ ũguo na towe wika. Nĩ kũririkana mũndũ ũrĩa akĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũngavana kũrĩa Machakos, mũndũ ũgwĩtwo Wavinya Ndeti rĩ, onake nĩ arakorirwo akĩhĩtũkio. Wavinya Ndeti ndĩrakĩonire agĩkena mũno makĩria na agĩkorwo akĩiyũkia ũndũ ũcio na njĩra ĩmwe ya mwanya mũno makĩria. Na aragĩkorwo akĩmũka kana gũkorwo akĩnyũrũria andũ arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa kũrĩa mwena wa Kitui, njamba ĩtagwo Julius Malonde, Malonde, aha. onake nĩ mũhĩtũkie. Onake nĩ mũhĩtũkie. Njamba ĩmwe ya gwitũ kũrĩa Kiambu ĩtarĩ ĩrahĩtũkio, arakĩhĩtahĩtana gĩturwa gĩa senator Gĩa senator. na tigiti wa kĩama kĩa UDA, mũndũ ũgwĩtwo Karũngũ wa Thang'wa, nĩ mwandĩki wa mohoro. Rĩu ndiũĩ kana nĩ egũgĩcoka thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro kana Rĩu gũthiĩ atĩa. Ũrĩa kũroneka thaa ici rĩ, IEBC ĩtuĩte matua macio, ndirona ũndũ ũngĩ kũngĩthiĩ. Na rĩu cira ngwĩciria nĩ gũcokia riko tũkĩone kana nĩegũkorwo akĩhotana nĩgetha akĩone gĩturwa gĩkĩ gĩa senator. Ngwĩciria thaa ici nĩ hĩndĩ andũ makĩonete ũrĩa IEBC ĩgĩtuĩkĩte serious, eh? Tondũ nĩ hĩndĩ tũrona ũrĩa nayo ĩkĩrĩire maũndũ maya ma korwo nĩ ma degree, nĩ ũgũkĩona hau gabere na maũndũ macio matiarĩ ũritũ mũno. No thaa ici ũguo nginya igoti nĩ rĩkĩrĩire maũndũ maya mũno. Kiugo reke tũkĩone ũrĩa maũndũ magũkĩgariũra before gĩthurano gĩgĩkinyĩte. Tũgweterera tũkĩone kũhana. Na nĩ maũndũ magĩtũmĩte nginya rĩrĩ ũhoro wa ndigiri ũkorwo ũgĩkĩrwo gabirũ nĩ ngathĩti ĩno. Ndakĩona ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩrĩrĩ, ndakĩona mandĩkĩte harĩa igũrũ makauga "Fact checker". Akiuga thĩinĩ wa ndigiri iria cikĩrĩ kuo rĩ, thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, kũringana na census ya mwaka wa 2019, nĩ ndigiri 1,252,716. Thĩinĩ wa gũkũ Nairobi rĩ, namba ya andũ arĩa magĩikaraga Nairobi, ndigiri iria cikĩrĩ kuo rĩ, kũratuĩka mwena wa arũme rĩ, makĩrĩ na ndigiri 186,181. Mwena wa nyarari rĩ, na nĩho ndarigwo kaĩ tũmahĩtũkĩire kũ? 1488,488. Icio nĩ cia- aha, aha. Difference ĩyo nĩ nene Ĩyo mũno nĩ makĩria. Difference nene mũno. Wacitukania rĩ, ciroka 334,485. Ndarigwo mũno difference ĩyo nĩ ĩhana atĩa, na ũngĩgĩthiĩ thĩinĩ wa mathukuru rĩ, airĩtu nĩo nĩ makoragwo aingĩ. Makĩingĩra na njĩra nene. Ona ũngĩrora thĩinĩ wa census ta kana ona ũngĩrora thĩinĩ wa census, coke ũrore thĩinĩ wa arĩa magĩkaga thĩinĩ wa hihi arĩa magĩkaga kĩgeranio gĩa KCSE kana KCPE, airĩtu anga nĩo makoragwo marĩ aingĩ. Acio Ndũmenya hathiĩ atĩa, nĩ kũrĩkia matarĩkia? Ngwĩciria nĩ graduate, ngwĩciria nĩ kũrĩkia hau nĩho ndũĩ kũrĩkia nĩkĩo kuga gĩthomete. Ona ngĩthiĩ thukuru nĩ wage kũrĩkia rĩ, ndigwĩciria ũndũ ũcio no ũkorwo ũkĩ make any difference. Nĩkĩo tũronire mũndũ ũgwĩtwo Sakaja, no nĩ arakiugire arĩ na nĩ mũrutwo kũrĩa UoN, no tondũ akĩrĩkĩtie rĩ, ndangĩhũthĩra degree ĩyo. Kĩu kũrĩkia nĩkĩo kĩndũ gĩa bata makĩria. Nĩ haritũ mũno makĩria kũrĩa Kiambu rĩ, nĩkuo ndakĩona nĩ mageretie, marĩ na ngiri ĩmwe magana na 138,861. Kũrĩa Tana River nĩ gũkĩũria na andũ anini mũno makĩria athomu kũu, anga Nĩ 1,000. Graduates kũu rĩ nĩ ngiri ĩmwe na magana 832. Just Na igĩrĩ. imagine. Acio nĩ andũ anini mũno. Nĩ andũ anini mũno Mũno, makĩria. Mũno. Na ũhoro noguo ta kũrĩa Lamu, no Lamu ndĩrakĩ understand tondũ ngwĩciria nĩ andũ nĩ anini mũno makĩria kũu, na tondũ ngwĩciria nĩyo kaunti ĩrĩa nini. Ĩĩ, ĩno Lamu nĩ Nĩyo kaunti kaunti nini nini mũno mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo hau rĩ Tũtingĩkorwo tũkĩmatuĩra mũno, no gũkũ gwa Tana River rĩ, ndakĩrigwo thĩna mũnene ũngĩkorwo ũkĩrĩ kũ. Lamu kũrerĩka nĩ andũ 1638 na Na nĩ ahiki mwaka wa 2019 2019 marĩ 23. Airĩtu nĩo magraduatire mwaka ũcio. Ũcio nĩ ũndũ very serious, by the way, na ngwĩciria gũkũ rĩ, rĩu ta gwitũ thikũ icio na graduation gũkorwo gĩtana, andũ matikoragwo makĩyumĩria na njĩra nĩ ũndũ wa kawaida, no ngwĩciria Lamu na mwana graduatĩte rĩ, nĩ wĩiguaga andũ magĩtwo. Ĩĩ, rĩu ta mũthuri wĩtwo Joseph Galancia, mũndũ angĩ graduate kũrĩa kwao gathuku No nginya etwo. No nginya etwo. Rĩu ũkĩona no gũrĩ na kũndũ kũngĩ, rĩu ta gũkũ Nairobi rĩ, graduation nĩ kaũndũ ga kawaida, no ta birthday party. Na thĩinĩ wa university iria cikĩhetwo kĩndũ gĩtagwo charter kana gũkorwo cikĩhĩtũkio, nĩ university 32 cia public, private rĩ nĩ 18. 18. Koguo rĩ, mũndũ agĩethana, okorwo nĩ ũrenda kũrũma gĩturwa kĩa gavana, Ethanĩra rĩu. president rĩ, ũkorwo ũgĩethana na maũndũ maya nĩgetha ũkorwo ũkĩrũgama thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ ũtekũgirio nĩ mũndũ. Nĩguo. Kũririkana na mũndũ ũgwĩtwo Igathe rĩ, onake nĩ ũramenya nĩ arakĩambĩtie Igathe nĩ ararĩ na kũrũgamio hanini. Nĩguo. No we tondũ nĩ agĩthomete rĩ, ũndũ wake ona ndwamũgiria. Gacira gakĩo gateanĩirwo kĩroko. Gateanĩirwo o hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Na ndakĩona thĩinĩ wa karatathi ga gatano rĩ, Ona mbere tũthiĩte ya gatano rĩ, oha gaka rĩ, nĩ tuona narĩo itua rĩa mũndũ gwĩtwo Sonko rĩgũkorwo rĩkĩmenyeka ũmũthĩ. Nake Sonko ndĩrakĩenda gĩturwa kĩa ũgavana kũrĩa mwena wa Mombatha. Mombatha, ĩĩ. Rĩu kiugo mũthĩ nĩ twakĩmenya mũndũ gwĩtwo Sonko kana nĩekũherithio. No rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Karũngo wa Thang'wa nĩ arakĩrũgamirio nĩ tondũ wa kũhagũrwo, na gavana ũyũ gwĩtwo Sonko nake reke tũkĩone, tondũ nakĩona nake arakĩgereirio harĩa Thang'wa akĩgereire. Hihi maũndũ magũkorwo mahana atĩa Na ũmũthĩ? Ndaigua DPP akiuga nĩ gũbatiĩ mũndũ wahagũrĩtwo rĩ, ona EACC bado no arakorwo ĩkĩendekithia maũndũ macio. Aya akiuga mũndũ wahagũrĩtwo rĩ, aracoka thĩinĩ wa gĩturwa gwĩka atĩa? Nĩ ahagũrĩtwo nĩ ũndũ wa gũtwarithia maũndũ na njĩra ĩtagĩrĩire, koguo ndabatiĩ gũkorwo akĩhĩtũkio. Na kĩaga Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu we ndahĩtũkirio, koguo na mũndũ wĩtwo Sonko rĩ, ndeciria IEBC angĩkorwo nĩ enda gũtũcorera mbica ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria rĩ, nĩabatiĩ gũkorwo ĩkĩrũgamia mũndũ wĩtwo Sonko, no nĩtũgweterera tondũ nĩ kĩhoto gĩake gũkorwo agĩthikĩrĩrio. Ningĩ arauga we nĩ maũndũ ma ũteti matũmire akĩhagũrwo, no hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩwe reke tũgĩeterere tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Nĩtũgwetera tũkĩmenye. Ũyũ nĩ mũtungatĩri ngũmenya Nĩguo. Nĩ batha wa Katholiki ũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Anthony Muheria. Muheria. Agĩtongoria mambura ma mũthenya wa ira. Na nĩ arakĩona akiuga atĩrĩrĩ, ndaiguĩte Jose akĩmĩta nĩ Eucalyptus Sunday, kĩndũ kĩu. Na maragĩkorwo magĩikia rĩtana kũrĩ atongoria arĩa maragĩtwarithia, na ngwĩciria nĩ nĩkĩo ĩrũmanĩrĩire na riboti ĩno. Nĩ andũ arĩa makoretwo magĩtwarithia bũrũri ũyũ na njĩra ĩtagĩrĩire mũno makĩria, kana unethical leaders, andũ arĩa marathiĩ na mĩtugo ĩtagĩrĩire, arĩa maraungumia mbeca, aragĩkorwo agĩikia rĩtana kũrĩ Akenya gũkorwo magĩthura andũ arĩa aigĩrĩrĩku na gũkorwo atĩ tũtigĩ gũthura andũ arĩa rĩrĩ. Andũ aya tũrakiuga nĩ mahagũrĩtwo anga nĩ nakũ, na no ndĩrakĩona nĩ marokĩrĩire rĩrĩ nĩ kĩama kĩretwo Roots Party. Roots Party nĩ nĩ professor George Wajackoyah. George Wajackoyah arauga atĩrĩrĩ, tũhande kamũmera nĩ kega mũno makĩria, nĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya, nĩ gwagĩtũhe mbeca. Nĩ gakũrehe mbeca Ĩĩ, nyingĩ no mũno gũkũ. atungatĩri anga ũndũ ũyũ nĩ ũmahinyĩrĩirie na njĩra nene mũno makĩria. Marauga atĩrĩrĩ, nĩ gũbatiĩ gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo gũthũrima atongoria na njĩra nene mũno makĩria, na ũhoro wa kuga atĩ bangi nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhĩtũkio gũkũ bũrũri-inĩ, gũkorwo ĩgĩkũrio hatarĩ kĩũria mũndũ ekũrio rĩ, nĩ marakiuga nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthinĩkanio na njĩra ĩmwe nene mũno makĩria. No ũkĩona nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũheria na agakorwo akiuga nĩ habatiĩ gũkorwo tũtigathure atongoria managĩkorwo magĩkuruhania na ungumania, nĩyo corruption. Na marakiuga careless voting nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũru mũno makĩria. Ũhoro ũkĩgĩmainie na ĩgĩte andũ marera arĩa angĩ, thurai thuti korwo nĩ UDA, mũthure president nginya MCA. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. Na ngwĩciria macio nĩ mahĩtia manene andũ mareka. Reke andũ mathure rĩrĩ kĩoneki kĩrĩa kĩrĩ hau ũguo. Ĩĩ. Hau nĩguo nyita mbaru mĩario ya mũndũ ũyũ, no haha nĩ arakiugire tũtirauga atĩ tũthure araika. Ĩĩ, kana tũkiuge saints, eh? Ĩĩ, nĩguo. Aca, nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki Nĩguo. mũndũ wa kũhũthĩra wabici ici cia gũtũmĩkĩra mũingĩ. Nĩ wega mũno makĩria. Twacoka thutha rĩ, thĩinĩ wa karatathi ga kerĩ rĩ, ndĩrakĩona mũthuri ũgwĩtwo Dr. Daniel Mutai. Ngwĩcirĩtie nĩ Moi, no ndona nĩ Mutai. Nĩ Mutai. Nĩ principal wa rĩrĩ njiguaga ĩgĩtwo RVIST kana Rift Valley Institute of Science and Technology. Nĩ thukuru he kanda ĩtagwo Jose Praise ya kũrĩa Naikuru yathomeire gũkũ. Na ngwĩciria nĩ ũkĩmũmenya mũno makĩria, nĩwe mũnene wa thukuru ũcio. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ arakorirwo akĩhotana Ngũgĩ ĩmwe, ngũgĩ ĩno rĩ nĩwe wa mbere gũkorwo akĩhota, ĩragĩtwo World Federation of Colleges and Polytechnics. Ĩrakorwo ĩkĩhota na ngũga ya kũrũgamĩrĩra mathukuru ma kĩndũ gĩgĩtwo nĩcio ciĩtagwo kothi cia moko. Ĩĩ, cia moko. Na njĩra ĩmwe ya mwanya mũno makĩria, na aragĩkorwo akĩheo ngũgĩ ĩyo ĩrĩa ĩgĩtabanĩirio kũrĩa ĩrarĩ Congress ya W ĩretwo WFCP 2022 Congress in Spain, eh? Kũrĩa Donostia San Sebastian, kũrĩa mwena wa Spain, akĩheirwo ngũgĩ ĩyo kũrĩ Friday ya kiumia kĩhĩtũku. Na congratulation kũrĩa gĩtuĩka arakĩhotire ngũgĩ ĩno gatagatĩ ka andũ 700, participant mararĩ 700. Gũgĩkorwo akĩhotete ngũgĩ ĩno rĩ, nĩ gũkiuga nĩ arageretie mũno makĩria gũtuĩka mabũrũri 50,000 nĩ magakorirwo magĩtũma andũ ao kana representation. Ũyũ nĩ ũndũ ũraikia Kenya haraihu mũno makĩria. Ĩĩ, na he mwarimũ bado wacindĩte etagwo Tambachi, kĩndũ ta kĩu ũguo. Ĩĩ, by the way, nĩ kwarĩ mwarimũ. Acindĩte ngũga ya mwarimũ mwega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngwĩciria gĩthomo gitũ nĩ kuona ta tũragĩrĩirwo. Gĩthomo gitũ tũingĩrĩte rĩ, ĩndĩ ona nginya kuma Uhuru na Kĩakĩ manyitane na andũ a England rĩ, nĩ twakĩona nginya nurse magĩthiĩ kũrĩa ũguo. Kiguo na njĩra nguhĩ gĩthomo gitũ nĩ gĩtambũrĩtwo nginya thĩ ng'ima. Nĩkĩo ona mũndũ wothe thomire gũkũ ũguo, degree yake ndĩhũthagio mũno ũrĩ kũrĩa ũguo mabũrũri ma na nja. Kĩo reke tuge nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuona iheo ta ici cirakiumĩra na andũ a Kenya magĩkorwo makĩrecognizwo na njĩra nene mũno makĩria. Nĩguo, na rĩrĩ na ateti matige gũcambicũra gĩthomo gitũ. Mũndũ athiĩ thukuru, ũhoro wa kuga atĩ anga ndigiri, degree is on sale, tũtige kũgũra ndigiri. By the way, ngwĩciria rĩu nĩ tũkinyĩte handũ andũ makona to mbeca, gĩthomo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. By the way, matige gũcambithia kĩrĩa. Nĩguo matige gũcambicũra rĩrĩ gĩthomo. Ndakena haha hena nan nake karatathi-inĩ ga gatatũ gĩtuĩka gĩtungatĩte mĩaka 100, na hihi nĩ ahota gũkorwo ndiũĩ kana nĩguo gwĩtagwo gũkorwo nĩ gũtherio kana gwĩtagwo atĩa ũhoro wa Catholic ndiũĩ. Arenda gũtuo saint, eh? Ĩĩ. Kĩguo na njĩra nguhĩ Nĩguo nĩ mũndũ ĩyo nĩ saint, ũyũ nĩ mũndũ nĩ mũtheru. Mũtheru already. Nĩ gũkorwo he mũndũ etagwo nĩ katha Ĩĩ, nĩ katha, eh? Kũrĩa Nyĩrĩ. Kũrĩa Nyĩrĩ. Ĩĩ, rĩu ona mwena wa Meru, ndona aretwo sini mũndũ wĩtwo Maria Carola Sechin. Nake nĩ oh nĩtwo beatification. Nĩguo igongona rĩrĩa rĩtagwo, nake nĩ gũkorwo agĩkĩrwo ũguo. Nĩ kũririkana nĩ maũndũ twakĩonete hau thutha, kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Ĩĩ, nĩ wega mũno andũ magĩtuĩke a gwĩtĩkia Ngai, nĩyo maragĩta hau divine providence. Andũ magĩe na kũmĩrĩria thĩinĩ wa Ngai. Na mũngũcia nĩ mũndũ nĩ arĩa makĩhetũkĩire maũndũ ma gwĩka wega. Haha nĩ ũrakĩona nginya mbica ĩrakĩonania haha nĩ mũndũ ũnyitĩte twana. Nĩ wendo ngwĩciria ũrakĩoneka mũnene mũno makĩria. Mwena ũrĩa ũngĩ ndakĩona mũtumia ũcio ũrĩ hau. Nĩwona mbica ĩyo ya mũtumia ũcio ũrĩ hau? Ndamĩona wega mũno makĩria. Anyway, maũndũ magũthiĩ magĩrĩte, ĩno nĩ Kenya na tũngĩthiĩ tũkĩ recognize rĩ, na ngwĩciria angĩ recognize Kenya rĩ, recognize thĩ ng'ima. Ĩĩ, ngwĩciria nĩ thĩ ng'ima. Naona Father Francis nĩwe wakorwo agĩtabania, ona korwo ndagakorwo agĩtabania rĩ, ngwĩciria nĩ agatũma arĩa magĩkorwo makĩmũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa gĩkĩro kĩu. Ngwĩciria nĩ ũndũ ũmwe wa mwanya mũno makĩria gũkorwo mũndũ wa mũkenya rĩ, akorwo kana hihi mũndũ wanatungata thĩinĩ wa Kenya gũkorwo akĩheo ngũgĩ ĩyo kana gũkorwo agĩtũgĩrio na njĩra ya mwanya na gĩthemba kĩu. Tũmũrĩke ici cia Ici rĩrĩ, cia president. Ya president, ya President Uhuru kũrĩa yakĩrĩ Kasarani. Mũthenya wa ira tiguo twakiuga arakĩnio akorirwo maragĩkũngũyagĩra mĩaka 100 100 ĩrĩa gũkorwo marĩ ũtungata-inĩ. Na ũcio nĩ ũndũ twakiuga nĩ wa magegania mũno makĩria. Na nĩ ngenete mũno tondũ ũrakuona rĩu akũrũ nĩ mathiĩte na mbere na kũheka gĩtĩo. Na nĩ andũ aingĩ mũno marakĩheirwo nginya mawĩra mũthenya wa ira. President nĩ araheanire makĩria ma ciringi mirioni 100 kwĩ kanitha ũyũ. Tũrakĩona nĩ arakĩheire andũ aya kĩndũ gĩgwĩtwo mũgũnda wa ĩka 5 kũrĩa mwena wa Naivasha. Na mũgũnda ũcio nĩguo ĩkĩo ũcio mbeca iria ũrerwo nĩ wa kĩndũ mirioni 100. Aragĩcoka arakĩheana mirioni ingĩ 10 cia gũthiĩ na mbere na gũtwarithia kanitha mbere. Na mirioni ĩngĩ 1 ya kũgũra mabuku. Icio ciroka 111 billion, eh? Nĩguo. Na nĩ thaiguire akiuga atĩrĩrĩ, nake arĩkia itĩna rĩrĩ rĩ, ahota gwĩciria kuoha kĩremba. Na nĩ cwetereire. Arakiuga atĩrĩrĩ, nĩ kuga, nĩ kuonania atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kũrinũ rĩ, matibatiĩ gũkorwo makĩhũthio na njĩra ona ĩrĩkũ, mabatiĩ gũkorwo makĩiyũkio na njĩra ĩmwe nene mũno makĩria. Aragĩkorwo ũguo akiuga nĩ matwaranĩte thabarĩ na kanitha wa kũrinũ na njĩra nene mũno makĩria. Na toguo wagweta rĩ, nĩ marakorirwo makĩheo iturwa itiganĩte. Ndakĩona mũndũ ũgwĩtwo David Kĩarie nĩ ũmwe wa arĩa maragĩkorwo magĩthurwo. Rĩkorwo akĩrũgamĩrĩra ũhoro KTDA. wĩgiĩ KTDA agency ĩrĩa ĩkĩrũgamĩrĩra ũhoro wĩgiĩ na macani gũkũ bũrũri-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Samuel Mwangi rĩ, nake ndagĩkorwo akĩrĩ chairperson kana mũikarĩri gĩtĩ thĩinĩ wa National Water Harvesting and Storage Authority, kana rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũkĩrũmbũyania na ũhoro wa gũkorwo tũkĩiga maĩ hĩndĩ ya mbura mũno makĩria, nĩ agĩkorwo agĩthukĩrwo gĩtĩ kĩu. Na ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Eunice Njeri rĩ, nake arakĩheirwo kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya Institute of Mass Communication, agakorwo akĩrũgamĩrĩra ũhoro ũkĩimania na Ũmemerekia. Ĩĩ, na president ngwĩciria nĩ ũndũ aragĩkorirwo agĩkinyanĩria na gũkorwo agĩteithĩrĩria kanitha ĩyo na njĩra nene mũno makĩria. Na toguo akĩgweta nĩ agĩkorwo akĩheana kĩgĩna gĩa gũkorwo akĩgũra mabuku ma kanitha ũyũ na gũkorwo akĩmatongoria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ciringi mirioni 10, na kuma mũhuko-inĩ wake president aragĩkorwo akĩheana bado mirioni ĩngĩ ĩmwe ya gũkorwo akĩgũra mabuku, kĩndũ gĩgwĩtwo magazine ĩ cia history. Yeah, Na cia history ya ndĩrakĩonire kanitha ũyũ. nginya makĩarĩrĩria ũhoro wa maũndũ matiganĩte, kanitha ũyũ ũgĩcokeria president Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho na makinya marĩa ĩkoretwo agĩtacũkia. Na akorirwo rĩ, marakorirwo makiuga nĩ marũĩrĩire kĩndũ gĩtagwo liberation na ya mũno makĩria ya bũrũri, na oho liberation ya gwĩtĩkĩrĩka kwa ndini ya kĩrĩa tũkiugire nĩ kĩroho thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Marĩa Wangari wa Karũa rĩ, mararĩ kuo na na mũndũ ũgwĩtwo prime minister wa hau gatene, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, na onao marakiuga atĩrĩ, mangĩkaiyũkia ũhotani ũyũ rĩ, magakorwo makĩnyitithania a Kenya na gũkorwo magĩtwarithia bũrũri ũyũ na mbere na gũkorwo makĩnyitĩrĩra ndini ĩno ya gĩkũrinũ. Aha, na nĩkĩo kũrĩ handũ ahuti waiga ũhoro wa andũ aya gwĩtĩkĩrĩka na kĩrĩa bagĩtie kwagĩrwo gĩtĩo, yani kĩagĩrwo gĩtĩo mũno nĩ andũ. President arauga aithĩramu nĩ mekagĩra nguo ciao cia kuonania ndini ciao, hijab kana hijab na andũ kĩrĩa kĩngĩ. Na rĩu ti mũndũ maragĩria kĩguo akũrũ no matige kũrio kũrĩ ciana cithiaga kũndũ cukuru makoragio nginya nĩ arimũ, tondũ arimũ matiraki understand what is going on. Gĩkĩ kĩnyamũ nĩ gĩakĩ kĩrĩ kĩongo? Imagine kĩũria mwana ciũria ta icio. Ona kwĩ andũ marutaga ciana. Ndĩrona ũguo ũguo nĩ kwagĩra andũ gĩtĩo, na rĩu harĩa ũguo president tũragĩciria nginya thirikari ĩno ĩngĩ ĩgũka rĩ, nĩ gũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra, tuge to wa kũrinũ, no ndini ciothe kũnyitĩrĩrwo. Nĩguo. Tondũ ũcio nĩ kĩrĩa nĩ right kĩrĩa kwĩrwo katiba-inĩ. Ndĩrakĩona rĩrĩ karatathi ga 10 nĩ ciĩgemaine na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, nĩ kũrakĩrĩ na ngahĩha ciragĩthiaga na mbere. Nĩ wakĩmenya gũkũ kĩharo kĩa Jacaranda rĩ, koragwo kũrĩa Embakasi, na Embakasi nĩkuo mũndũ wĩtwo Babu Owino Babu Owino agĩkoragwo akĩrĩ. Na we rĩ, ndarakĩendaga mũndũ gwĩtwo William Ruto gũkorwo agĩkĩrĩ kũu. Ngwĩciria nĩ kũrakĩrĩ na ngucanio ya kĩharo gĩkĩ, aya makiuga nĩ ithuĩ twakomborete kĩharo, aya nao makauga nĩ ithuĩ twakomborete kĩharo. Na mũthia mũthia nĩndĩrakĩonire mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na kambĩ yake ya Kenya Kwanza nĩ marekinyirie kuo, marakorwo magĩtabania mũcemanio ũyũ. No ũndũ wa mwanya mũno makĩria, marakorirwo magĩũkĩrĩra andũ aya na njĩra ĩmwe nene mũno makĩria. Nayo ũkĩona he njamba haha ĩramundirwo ihiga. Ĩragũthirwo ihiga. Ndakĩonete nginya nĩ ĩrohetwo kĩrembeko. Ona Nĩ Ruto ũmwe wa arĩa marakĩrũgama gĩturwa kĩa mũmbunge kĩa kuma mũmbunge Embakasi. gũkũ ũguo. Ngwĩciria nyamũ ĩno ĩratuonia atĩrĩrĩ, ona andũ nĩguo tũtũraga tũinĩte tũkainaga kwĩra andũ matige kũhũthĩrwo nĩ ateti. Nĩguo. Niĩ ndiũĩ kana vijana nĩ kũrĩ hĩndĩ magakĩigua angĩkorwo kaũndũ kanini no haro rĩ, yani andũ matingĩhota kũ hold mũcemanio wa thayũ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene. Ona nĩ DP Ruto nake aragĩbocwo gũikara ngari tondũ angĩragĩikarire nja nĩangĩahũrirwo mahiga. Nĩguo. Andũ a Kenya twĩna twĩ handũ hanene mũno ha kuma. Nĩ tũbatiĩ gũthoma. Gũthoma. Tũbatiĩ kwĩhera ũyũ nĩ ũrimũ. Nĩ ũrimũ. Tweherie kuma Nĩma. ũrimũ ũyũ wa rĩrĩ Ũyũ nĩ ũrimũ. wa gũkorwo tũgĩkuruhana na maũndũ magĩtiganĩte megĩmainie na gũkorwo tũgĩũkĩrĩra andũ arĩa tũtarenda. Reke tũmathikĩrĩrie macoke mathiĩ. No gũthiĩ na no gũthikĩrĩria mũndũ ehere. No gũthikĩrĩria arĩkia kwaria, angĩkorwo ndũrenda ũhoro wake, reke athiĩ. Exactly. Ndũgaikie ihiga, ndũgeke ũndũ o wothe. Na nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, tũmũrĩke gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhutie standard hanini nĩguo tũtigagĩcerithĩrie mathaa ma mũgeni waku. Ndĩrakĩona rĩrĩ gũkũ ndiũĩ kanda ĩno ĩtagwo iga rĩ, ĩrĩa yacora gatuni, nĩ ĩcoraga gatuni gakorwo akĩrehe meciria makwa hamwe mũno makĩria, na akorwo rĩmwe nginya akĩnyonia mbica ya bũrũri wa Kenya ũrĩa ũkĩhana. Harĩa igũrũ rĩ, nĩ ũrakĩona handĩkĩtwo unga. Nĩwahona? Nĩguo andũ marageria gũkinyĩra. Nĩ kĩnyũmba kĩraihu mũno makĩria. Harĩa igũrũ handĩkĩtwo unga. Unga. Harĩ nginya andũ nĩ marageria rĩrĩ gũkinyĩra. Gũkinyĩra. Ona mũndũ arutĩte goko thĩinĩ wa mũrango wake gũkorwo akĩgeria gũkinyĩra mũtu, ndarahota gũkinyĩra na guoko. Ningĩ rĩ, hena ngathĩ ĩigĩtwo, ngathĩ ĩno nayo rĩ, Ndĩgĩkinya harĩa mũtu igũrũ. ũyũ. Nĩ kuga rĩrĩ, ngarama ya mũtu rĩ, nĩ ĩgĩte na mbere na kuongerereka na njĩra ĩmwe nene Atĩ mũno ona andũ makĩria. ona andũ magĩrĩte nĩ mararemwo nĩ gũkinyĩra. Nĩ ũndũ ũrĩkũ andũ marararĩra? Nĩguo. Na nĩ ũru mũno makĩria mũndũ gũkorwo akĩrarĩra, no ti kwenda kwa mũndũ. Angĩkorwo mũtu ũrakiuma 200 rĩ, nĩ ũkũmenya kũrĩa andũ mathiaga gĩbarũa mũndũ akarĩhwo ciringi 200. Magana macio merĩ. Kĩguo mũndũ imagine ũgũre mũtu ũkũrĩa na kĩ? Ona rĩngĩ ona maguta ndũrĩ makũruga. Ĩĩ. Nona Maguta maguta magĩire goro. Kĩndũ ndĩrona kĩgĩbatiĩ mũno gũcenjio rĩ, na andũ no marakiuga kwĩna haro na ya Ukraine na andũ, no taxation ya Kenya bado ĩrĩ igũrũ. Angĩkorwo thaa ici kũrerirwo atĩ lita ĩmwe ya maguta, tax ĩrĩa yoyagwo nĩ KRA nĩ ciringi 62. Rĩu tũkĩona njini ciringi 62 rĩ, nĩcio tax rĩ, rĩu na icio nĩcio ciratũma nginya indo ta ici ciongerereke na njĩra nene makĩria. Kĩguo niĩ macio nĩ maũndũ ma ndingi no nyende thirikari rĩngĩ kũingĩra rĩ, ĩkorwo ĩkĩrora maũndũ macio ma tax, tondũ ĩkorwo nginya tax ici citirakĩhũthĩka ũthii-inĩ wa na mbere, ĩtũtekĩrĩrwo ciraiywo ciringi birioni 2 o mũthenya. Nĩũrakĩona? Anyway, andũ nĩ matige kũhũta, reke thirikari ĩmaririkane. Thirikari nĩ ĩtũririkane. Rĩrĩa tũthiĩ karatathi ka mũthia na ũtanakinya hau rĩ, ndakĩona kĩndũ gĩtagwo ngathĩti ĩno ya Daily Nation nĩ ĩkoragwo ĩkĩmũrĩka rĩrĩ maũndũ matiganĩte. Karatathi ga 19 ĩkoragwo ĩkĩmũrĩka hihi hĩtahĩtano cia ũgavana matũra ngũrani. Mũthenya wa ũmũthĩ me kũrĩa mwena wa Turkana, gũkũ gavana mũndũ gwĩtwo John Lonyangapuo, nĩwakĩririkana we rĩ, nĩ professor wa mathabu, nĩ arenda gũcoka thĩinĩ wa gĩturwa kĩu, korwo akĩrũgama na kĩama gĩa Kenya Union Party kana KUP, na magĩkorwo makĩhĩtahĩtana na mũndũ wĩtagwo Simon Kachapin. Simon Kachapin ararĩ CAS, kana mũteithĩrĩria wa minister thĩinĩ wa ministry ya mathako gũkũ bũrũri-inĩ, na ararũgama na kĩama kĩa UDA. No makorwo makĩhĩtahĩtana na former DG kana deputy governor, mũndũ ũgwĩtwo Nicholas Atudoyang. Atudoyang ararũgama na KANU. Atudoyang, kĩrĩa kĩmakagia mũno makĩria nĩ rĩrĩ, araikarĩte nja wa bũrũri mĩaka ĩyo yothe 5. Arabu rĩu aracokeria na acokereria rĩ, arokire augĩte nĩ ekũrũgama thĩinĩ wa gĩturwa kĩa rĩrĩ gĩa gavana kũrĩa Turkana. Ndiũĩ kana nĩ ekũheo. Reke tuone, ngwĩciria andũ maroraga rĩrĩ, marora kĩrĩa ũrarehe. No anyway, angĩkorwo ndagũthiĩ, ngwĩciria no ndũgĩthurwo acoke gĩcoke mabũrũri ma na nja. Although nĩ andũ nĩ magĩkaga ũguo. Anyway, reke tuone ũrĩa andũ maturukana makuga, nĩ ogĩ, nĩ amoĩ nĩkĩ marenda. Kũratuĩka karatathi-inĩ ka mũthia, mathukuru mothe rĩ, nĩmagũkorwo makinyitithania kĩndũ gĩtagwo internet mwaka-inĩ wa 2025, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe rĩ, nĩ megũkorwo magĩkinyanĩria mathomo ma kĩndũ gĩtagwo ICT, makĩria rĩrĩ mathomo ma kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Ici cia WRC rĩ, tũgũcimũrĩka thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard. Na rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ndĩrakĩona President Muigai wa Kenyatta nĩ akĩmũrĩkĩtwo, nĩwe wĩkĩrĩirwo mũno makĩria thĩinĩ wa karatathi ga kanana ngathĩti ĩno ya The Standard. Nĩ ũhoro ũkĩgemania na kĩndũ "Why Uhuru is no is staying away from campaigns". Nĩ aragĩkorirwo agĩkinyanĩria mũcemanio wa mũthenya wa ira. Nĩ kũririkana president we rĩ, ndakoretwo akĩyumĩria na njĩra nene thĩinĩ wa Nene mũno mĩcemanio makĩria. ĩno. No mũthenya wa ira- Agĩtigatigĩte, actually. Ndagakorwo akĩyumĩria mĩcemanio. Actually nĩguo ngathĩti ĩno ĩkĩrĩire mũno makĩria, ira nĩ arehereire ũteti mũno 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 na njĩra nene. Ũngĩrora mwaka wa 2019, ũteti ũrĩa arehire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ akorirwo magĩkũngũĩra, magĩcerekea mahoya maya mao rĩ, warĩ ũteti mũritũ mũno. Ira arageririe mũno kweherera, ona ũngĩigua aragĩtuĩkire a kũ-invite andũ aya magwĩtwo Raila na Karua rĩ, nĩ mũndũ ũrehereire ũteti na njĩra nene makĩria. Mũno mũno. Ona he handũ harakinyire kuga atĩrĩrĩ, he kaũndũ arendaga kũgweta kĩgoma-inĩ na harĩa marutanĩte na akũrinũ, aracoka arakiuga atĩ ndiũĩ kana araribaga andũ a media kana nĩ andũ No nginya nĩ andũ a media. Aracoka akiuga Nĩ magũcenjia. Arakiuga atĩrĩrĩ, "Ndikwarĩria ndeto ici haha, nĩ ngakorwo ngĩmwĩta kũrĩa gwitũ ũkĩmũtũcere." Ngwĩciria nĩ tũkuona agĩta atongoria a kanitha ũyũ wa akũrinũ, akorwo akĩmeta kũrĩa thĩinĩ wa State House na akorwo hihi makĩaranĩria mĩario ĩngĩ. No mũthenya ũrĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta ndanakorwo akĩgweta ona kaũndũ ona kamwe kĩgemanie na ũteti, nĩ areheranĩirie na ũteti na njĩra nene mũno makĩria. Na ngwĩciria nginya nĩ kaũndũ mũndũ wĩtwo Raila Odinga aragĩkorirwo akĩrũmĩrĩra. Onake arũgama rĩ, ndinaigua gwĩta ũhoro wa ũteti na njĩra nene. Ndanagweta Ona mũno. mũndũ gwĩtwo Martha Wangari wa Karũĩ harĩa ararũgamĩrie rĩ, nake ndanaria cia ũteti, no ngatho Nĩ marehereire, ngwĩciria nĩ marekire wega nĩ kũhe gĩtĩo, nĩ rĩu gĩkire rakire kanitha. Nĩ marekire wega nĩ kũhe matikarehe ndeto cia kũhũrithania andũ mĩtwe. Na ngwĩciria nĩ mbica njega ya ateti gũkorwo makĩrũmĩrĩra kaũndũ ta gaka. Nĩtũmonaga thĩinĩ wa mathiko, mohiki-inĩ, ona wameta no harĩ igweta cia ũteti na arume ng'ania. Na mũno makĩria ũhoro wa mathiko, ngwĩciria mathiko nĩ magaga kũheo gĩtĩo na njĩra nene. Weta andũ harĩa MC auga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marũgamĩrĩire mwena wa thirikari nĩ moe moko na igũrũ, ũkona andũ ateti manjia kwaria mĩario ĩtarĩ mĩega. Nĩ ngwĩciria nĩ kaũndũ mabatiĩ gũkorwo. Nĩ kaũndũ gabatiĩ mũno angĩkorwo nĩ mathiko ũrathiĩ rĩ, thiĩ ũmone na andũ arĩa marĩ kũrĩa ũguo, rĩra nao, momĩrĩrie, after hau ndũinũke. Ĩtiguo? No tũtingiuga matigagĩtwo mĩcemanio tondũ no andũ na nĩ nĩ mũcere. aitũ, no reke makĩgerie gũtiga. Tigana na ũteti rĩmwe. Tũgĩe na wĩigĩrĩrĩki. Karatathi ga kenda rĩ, nĩ cia UDA. UDA matiragĩtie matiragĩkia rĩtana andũ matige gũkorwo makĩrũa nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Mũthenya wa ira nĩ kũrakĩrĩ na ngucanio ici nĩtwamũrĩka thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation. Mũndũ ũgwĩtwo Mũheria rĩ, Bishop wa kanitha ũyũ wa Archdiocese ya Nyĩrĩ, Ya Nyĩrĩ. Catholic, nĩ twakĩmũrĩka ici. Icio nĩtwamũrĩka. Akiuga andũ mathure electable leaders, atongoria mena wĩigĩrĩrĩki, atongoria mena ngwĩciria mĩtwe mĩega, nĩ tondũ mũndũ ũgũka gũtwĩra tũkitika tũkĩrũe rĩ, mũndũ ũgũka gũtwĩra tũkĩhũrane rĩ, mũndũ ũgũka kũiyĩra mũingĩ rĩ, Ũcio ti mũndũ weka ti andũ electable. Nĩ wega tũkorwo tũgĩthura atongoria mena wĩigĩrĩrĩki mũno makĩria. Tũhutĩrie cia Mutunga. mũndũ ũgwĩtwo Mutunga. Ehe. Ũyũ arauga Raila na Ruto gũtirĩ kĩndũ makũrehe. Nĩ maragĩtwĩra mũno mũno atĩ maũndũ marĩa maragĩka wona magĩthurwo thikũ 100 cia marĩ obici-inĩ ya president. Mũndũ ũgwĩtwo Ruto arakiuga irio nĩ cikagwa, nake mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nake arakiuga no maũndũ macio ageka. No mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice wa tene Willy Mutunga arauga gũtirĩ kĩndũ kĩu kĩngĩhotekeka, no arakiuga reke tũkĩmahe the benefit of the doubt, maingĩ tũrĩa mangĩka, no we ndaconvince-ĩtwo atĩ andũ aya no meke kĩrĩa no macenjie kĩndũ na kĩrĩkũ gũkũ. Akiuga atĩ nĩ ndendaga mũno mũndũ ũgwĩtwo Kivutha Kibwana akorwo akĩrũgama ta president, no tondũ ndanakĩrũgama, ũcio nĩ ũhoro ũramũhinyĩrĩria mũno makĩria. Ĩĩ, na ndona akiuga atĩrĩrĩ, nĩ arakenio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, wa mbere nĩ gũkorwo agĩthura mũtumia thĩinĩ wa ũtongoria, na akiuga atĩrĩrĩ, areciria twahota gũkorwo tũkĩrĩ na president mũtumia ica ikuhĩ. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera. Arakiuga atĩrĩrĩ, hustler na dynasty debate rĩ, nĩ ta kabomu, a ticking time bomb. Nĩ kabomu keho ka mbara ya dynasty na andũ megwĩtwo Na arauga nĩ kahũthĩrĩtwo mũno nĩ ateti aingĩ mũno gũkũ thĩ. Nginya Hitler arauga nĩ arĩ nĩ agũkahũthĩra. No karehe thĩna na no karehe ngũĩ. Na arakiuga atĩ no kahũthĩrĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Trump, na akiuga nĩ kĩendagia, akiuga njamba ĩno ĩgwĩtwo Ruto nĩ njamba sharp, nĩ ĩrenda tũũndũ tũrĩa andũ mangĩnyitana natuo mũno. Nĩ warakiuga nĩ kaũndũ ka kangĩrehe ndeto nyingĩ mũno. Na ici cia ndigiri, ndona arauga atĩrĩrĩ, we ndaramaka ũhoro wa ndigiri rĩ, atongoria aingĩ matirĩ. Nĩ ũguo. Nĩ ũguo, ti nĩ surprise, nĩ kaũndũ akĩũĩ. Karatathi gaka na nĩ he njamba ĩramũrĩkwo haha ĩtagwo Freddy Demesel. Ũyũ rĩ, nake kũratuĩka anengeraga tũirĩtu twa Kenya rĩrĩ mbeca. Ũyũ ndacinengerangaga. Ĩĩ, he mũndũ ũgwĩtwo Tebi wa Buku Kago, mũndũ ũgwĩtwo Felistus Njoroge wa Maitha, na mũndũ ũgwĩtwo Saira wa Mbui Kamanda. Njamba ĩno rĩ, no mamirioni ma mbeca ĩkoragwo. No mamirioni ma mbeca. Mbeca ici imwe citiagĩũkire cigĩ freeze nĩ government nĩgetha ũthuthuria ũkorwo ũgĩkwo. Rĩu arĩ mũberethi wa mbeca. Ũyũ nĩ mũberethi wa mbeca. Mamirioni. No rĩu andũ mararigwo atĩrĩrĩ, mbeca ciumaga kũ? Njamba ĩno nĩ wĩra ũrĩkũ ĩrutaga? Nĩkĩo nĩcio icio nĩcio ciũria citũmĩte nginya rũgano rũrũ rũkorwo rũrĩ haha ũguo, andũ makĩenda kũmenya ũyũ nũ. Nĩ ũgatũmĩra mamirioni ma mbeca, ũkauga ũgatũmĩrwo mirioni 100, ũgatũmĩrwo 150, maũndũ marĩ maingĩ mũno njamba ĩno yekaga. Ta kairĩtu karetwo Gaceni rĩ, sister ya ũmwe waya rĩ, arauga atĩrĩrĩ, sister wake atũmĩirwo ciringi mirioni 108 o ũguo, atĩ nĩ gift, agĩcoka akĩgiftwo 49 million, we rĩu sister ya Ndĩramwona, mũthee wake. Just imagine. Hey, Ciringi 108 million, my friend. Kagĩna gakaingĩra o ũguo tarĩ itherũ. Aya, ira rĩ, kũrarĩ mũthenya wa mababa thĩinĩ wa thĩ. Ĩĩ, nĩguo. Tũragĩkorwo tũgĩkũngũĩra, no nao atumia rĩ, macenjetie mũthenya ũyũ ũgatiga gũtuĩka wa mababa, makaũtua husband day. Haha atĩa? Atumia nĩ Na mangĩragia. Atumia nĩ mangĩragia mũno, makorwo magĩka atĩrĩrĩ, handũ ithuĩ matũhe Mũthenya witũ na mũthenya matigenda witũ, guo. Na matũrehere gifts. Rĩu ningĩ atĩ we no gũtwara gifts, ũguo nĩ macenjia mũthenya wa mababa, Ũyũ nĩ husband's maũtua day. Husband's day. Rĩu ngũrie atĩrĩrĩ, ĩ andũ arĩa matakĩrĩ na rĩrĩ ma atumia rĩ, na mena ciana rĩ, na nĩ athuri aigĩrĩrĩku, acio matigwĩka atĩ matigũ celebrate? Nĩ haritũ mũno. Ngwĩciria nĩ ti wega atumia nĩ matige ndeto ici, tondũ wa rĩrĩ, ithuĩ ndeto cia Mother's Day rĩ, gũtirĩ mũndũ ingĩingĩrĩra. Actually tũkũngũyagĩra ithuothe. Rĩu ndeto cia Father's Day nĩcio ciũkaga ikĩingĩrĩrwo. Reke mũthenya ũtigĩrwo athuri na wao no terebe ũrĩa magũkĩenda. Aha, no ndĩrakiugire atumia marakiuga nĩ responsible fathers only. Nĩguo aingĩ marakiuga mũno ũrĩa Hena gĩthimi, hena hena gĩthimi. Ti andũ othe. Na rĩu ti othe mabatiĩ gũ-celebrate nĩ arĩa marakĩtwo responsible fathers. Ndĩrakĩona karatathi ga 12 rĩ, nĩ mekĩrĩire cia mũndũ gwĩtwo Sakaja na Wavinya Ndeti gũkorwo nĩ marahĩtũkirio thĩinĩ wa kũrũgama gĩturwa kĩa gavana. Acio matikĩrĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno makĩria. No ndĩrakĩona cigima kũrĩa kwa ODM rĩ, gũkĩrĩ ona mbara ĩragĩthiĩ na mbere. Ndĩrakĩona ODM National Chairman John Mbadi akiuga atĩrĩrĩ, wende no egũikara thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio na no egũikara thĩinĩ wa ODM. Mũndũ ũkũigua ta araturwo nĩ ũhoro ũcio rĩ, oe makinya make na akiume. Aragĩkorwo akĩmũrĩka mũndũ ũgwĩtwo George Okanda wa kũrĩa Suba ya rũgongo, na mũndũ ũgwĩtwo Nakiso Tuku wa kũrĩa Gĩthumo, na mũndũ ũgwĩtwo Rosa Buyu onake no wa kũrĩa Kisumu, arĩa maragĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩũkanĩrĩra nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte. Ngwĩciria sibling rivalry rĩ, nĩ ĩgĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra ĩmwe nene mũno makĩria. Mũno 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 makĩria, ũcio nĩ ũhoro wa ma. Nĩguo nĩguo. Aha, rĩu ũrona atĩa? Nĩ ũndũ wa mahinda rĩ, tũthiĩ tũrĩkĩtie ũguo. Tũthiĩ tũrĩkĩtie ũguo. Rĩu gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndakĩona mũndũ witũ Wanjakoya no aragĩthiĩ na mbere gũkorwo akĩhũrĩrwo marebe. Nĩ ũkĩona hena andũ erĩ haha tũkũmenya. Makĩte. Marauga atĩrĩ, who is stopping Reagan now? Wanjakoya aroneka harĩa atongoretie na kĩndũ gĩgwĩtwo tarumbeta, andũ mamũrũmĩrĩire, angĩ makiuga Wanjakoya The fifth, the fifth, angĩ makauga Justina, ũyũ nĩ mũnini wake, makauga president for Wanjakoya. Maragĩthiĩ na mbere kũhũrĩrwo marebe. Makĩonania mũndũ ũgwĩtwo Raila na Ruto mamakĩte kũmaka. Makĩte mararigwo atĩrĩrĩ, ũgũcoka ũgĩthiĩ na njĩra ĩkĩhana atĩa. Ciĩgiĩ mũnene na mathako rĩ, ici nĩ tũkũmũrĩka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Ndurumeni harĩa tũkũmũrĩka kĩndũ gĩgwĩtwo WRC, kĩndũ gĩgwĩtwo Safari Rally nĩ gĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kambĩrĩria mũthenya wa Jumatano ngwĩciria tarĩki 23, nĩguo ĩgakorwo ĩkĩambĩrĩria, tũkĩmenya hihi maũndũ megũkorwo magĩikara na njĩra ĩkĩhana atĩa. Ndĩrakĩona njamba ĩtagwo rĩrĩ Oliver Solberg akiuga atĩrĩrĩ, ũgĩtwara ngari cia Hyundai Motorsport driver, na ũyũ rĩ arakiuga nĩ oka gũkinyanĩria kĩroto gĩa baba wao. Okĩte kũrĩkia Wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ baba wao. Ithe kĩwĩra ũrĩa ithe anjĩrĩirie. Ngwĩciria maũndũ maya makoragwo marĩ family-inĩ nĩ mandiganĩro. Ũkona angĩkorwo baba wanyu akĩrĩ mũndũ wa boxing, ona ũgakĩkora nĩ wĩingĩrire kuo. Actually nginya ũhunjia rĩmwe nĩ ta inheritagwo. Ũkaigua andũ nĩ ma ĩyo no ũteti. Na harĩa harĩ harĩa ha ũkũrinũ rĩ, ndũna njĩra ũrahutania na hote nĩ baba warĩ mũkũrinũ kana? Niĩ rĩ, mathĩ nĩ wa kũu. Koguo nawe haha twauga ha gũtiganĩra rĩ? Rĩu nĩ haha gũtiganĩra. Rĩu guoka nĩ No rĩ, kĩremba. Niĩ kĩremba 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 tikio anyway, reke ndige kuga ndeto nyingĩ. No rĩrĩ, kĩremba tikio atĩ ũhonokio. Makĩoha kĩremba rĩ, nĩ mũndũ nĩ wĩto waku na Ngai. Kĩguo tũngiuga atĩ nĩ wetha wĩkĩre kĩremba nĩgetha tuĩke mũkũrinwe. No niĩ ũcio ndĩ wa kanitha ũcio, na nĩ ndĩtĩagĩra mũno gũkorwo ndĩ wa kanitha ũcio. Acio nĩ andũ arĩa macĩpĩte ũigĩrĩrĩki wakwa. Wanekĩra kĩremba? Ndindekĩra. Ndindekĩra. Ona rĩu atĩrĩrĩ, rĩu ingĩakwĩra ũguo, mumunye kaharibikie ukubwani. Wakija Nairobi uga atĩrĩrĩ. Aca. Ĩhĩ, by the way, gũkũ gwitũ rĩ, niĩ ndindekĩra kĩnyamũ kĩu. Na rĩ, naigua mũndũ gwĩtwo president akĩnaigua no gwĩkĩra. Ona ngwĩciria hĩndĩ ĩngĩ tũgwĩciria. Nĩngũgera gacĩra kau. Tikĩrĩ ũhoro, tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria ũhoro wa magathĩti. Mũndũ nĩ wega tũtinakĩmũrĩka maũndũ mothe rĩ, Tũtinamũrĩka nĩ maũndũ wa mothe. mũndũ gũkorwo agĩethana na ngathĩti, Nĩ ũhoro wa ma. akĩmenye ũrĩa maũndũ magĩikarĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ wega mũndũ agĩkorwo akĩmenya. Rĩu rĩ, tũgũkorwo tũgĩtigĩrĩra hau, nĩgetha nawe Niĩ ndĩna ũkorwo mũgeni. ũgĩcokeria mũgeni. Mwena wa Ndĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtahi Ngunyi. Na Gĩtahi Ngunyi rĩ, arahũranĩra gĩturwa kĩa MP, gĩcigo kĩa mbunge kĩa Kasarani, na kĩama gĩa Communist Party of Kenya. Rĩu tũkĩenda tuone atĩrĩ, mũndũ agĩgĩtuĩka nĩ akũingĩra thĩinĩ wa mbunge rĩ, nĩ kĩa gwĩkĩra andũ a Kasarani. No ndirikane niĩ ndĩ ũmwe wa acio. Ciendera mũno kũmenya nĩ atĩa agwĩkĩra. Niĩ ndĩ ũmwe wao agĩgĩtuĩka nĩ akũingĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa mũmbunge. Nĩ wega mũno makĩria. Na ndacokereria rĩ, gũkorwo na mũthuri wĩtagwo John Irũngũ kana Kanjambi kuma kũrĩa biacara, ararũgama gĩturwa kĩa MCA mwena ũcio biacara wa ndiĩ thĩinĩ wa Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, na ararũgama na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Ndĩrakena kwĩra andũ marĩ kuo, Alex Kim, Veronica Gaconi na andũ aingĩ mũno makĩria, nĩtũkũmathoma. Tũkũmathoma. Tũgĩthiaga na mbere, twambe twĩkĩrio hanini, O hanini. Twacokereria Moi Anthony no aracokereria na mũgeni wake, ndũgathiĩ haraya.